Nĩ ngatho muno makiria nĩ ndakunyita ũgeni we mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ muthenya wa ũmũthĩ ngehoka atĩ nĩ warahukirio wega Ngai nĩ akwarahũririo wega na gũtũma tigari make muthenya wa ũmũthĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũcokeria Ngai to ngatho tondũ ndamenya nĩ kũrĩ na ingĩ muno twarahukirio nao no kuyagia mathaa maya matirĩ muoyo niĩ nawe no ũndũ wa tha no gũtwĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai to ngatho ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmathia muoyo muthenya wa ũmũthĩ rĩa koretwo nĩ wa Karuga wa nyuto we ngoro yaku inamite we uraigua view ndukota guthi na mbere we uraigua urigicirwo ni maundu maingi no nyende kunyita ũgeni na ngura tukirikia gĩbindi gĩkĩ muthenya wa ũmũthĩ ngoro yaku nĩ gũkorwo inamũkĩte nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩgongona ngũtũra ngwĩraga ũguo na tikĩngwĩra atĩ nĩ ũkamenya ma nayo manega gũkorwo kombo-inĩ ndĩrenda gũtikĩtwo kĩambi tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ma nayo ma ĩgũkũre ũkombo-inĩ ũcio ũrĩ muthenya wa ũmũthĩ ndirĩ wika studio-inĩ citũ ndĩna ndungata ya Ngai muthenya wa ũmũthĩ etagwo Pastor James kuma Victor's Chapel kure mwena wa Juja niwe tucerire guku ndimunyite ũgeni guku nĩgetha twambie tabarĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndungata ya Ngai mwathani agocwo ndungata ya Ngai karibu sana guku gwa Gikuyu TV thank you muno nĩ tondũ wa kũnjĩta guku thank you so much egeithie mwiroreri mwiroreri nĩ ngwenda gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani marĩtwa makwa no to ũguo nĩ mũtungatĩri James Iguju hunjagia itũra rĩa Juja kũrĩa Gacororo na kanitha wĩtagwo Victor's Chapel na tũkenete nĩ tondũ wa mwathani ũrĩa akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũretĩkia muthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ agũtũrathima na nĩkĩo twĩ haha nĩguo tabarĩra twambagia na mahoya na nĩ njũĩ nĩ gũtũhoera no mbere ũtũhoeire rĩ karitĩ-inĩ wanyu karitĩ leke njuge ona tutirĩ rũrĩra nake no nĩ njĩragwo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ tũhanaine nake ona rĩmwe nĩ njĩrĩga kũmũria ona kĩakĩrwo ndwĩragwo ũguo nĩ wega tũgagĩtheria nĩgetha mũndũ akarigwo ũrĩa rĩ mahana na karitĩ mũno nĩgĩtangĩte ndwĩ haha rĩ abo tũtwarĩ mbere-inĩ rĩtwa na mahoya nĩ twambie tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ thank you mwathani nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wega waku no tugi waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani harĩa tũkinyĩte ti na ũndũ wa hinya kana ũhoti witũ ĩndĩ nĩ na ũndũ wa tha ciaku mwathani na nĩkĩo tũkwenda gũkwambararia muthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ mwathani nĩ twahoya gũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ ũtũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega nĩ tondũ wa Gikuyu TV mwathani nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa TV ĩno ona kibali kĩnene na nĩkĩo twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe nĩ wega mwathani nĩ tondũ wa mwiroreri wa Gikuyu TV mwathani reke muthenya wa ũmũthĩ tũkĩgĩa na ihinda rĩa kũgana kiugo gĩaku mũndũ ũinamĩte ngoro torĩa Daudi augire atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũinamagũra ngoro cia andũ arĩa mainamaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa wagĩte mwĩhoko mwathani ũmũhe mwĩhoko muthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mwathani wonete takinyĩte mũico ũmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho amen thank you so much rĩu nĩ tũkorwo twĩna ngia njega ya kwambia tabarĩra ya muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ mothe hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoragwo thĩinĩ wamo nĩ mathiaga oro wega muthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ nĩ njũĩ atĩ wĩna kiugo gitũ muthenya wa ũmũthĩ ũkwenda wari ũhoro wĩgiĩ kĩ kana twari ũhoro wĩgiĩ kĩ muthenya wa ũmũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wĩgiĩ kwaga kwĩnyarara na kwĩhoka Ngai o wiki mũtũrĩre-inĩ waku nĩguo na ndeto icio nĩ njega tondũ rĩmwe mũtũrĩre ũyũ tũgeraga tũhetũkagĩra thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno mamwe mokaga ma kũinamia ngoro citũ ona rĩmwe ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya na tũkoria mwathani ciũria nyingĩ nĩkĩ ũndũ ũyũ ũkĩte kũrĩ niĩ ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya ũkaigua to gũtiganĩria na makĩria mũno ũgakora nĩ wendete Ngai ũrĩ wa kanitha harĩa mbere na nĩ ũrutaga magongona nĩ ũrutaga sadaka nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 mahoya nĩ ũhoyaga ona nginya ona makwĩhinga na tũgathiĩ thikũ 40 no ũthiĩte thikũ 40 ũgakora kũrĩ na maũndũ marainamia ngoro yaku no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩ kaba kwĩhoka Ngai na kũmenya atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa ngoro citũ no arĩ ũrĩkĩrĩria amen thengi mũno ndungata ya Ngai atĩ nĩ kaba kwĩhoka Ngai na tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai muthenya wa ũmũthĩ tũkũrora maandĩko marĩkũ kana tũtongorio maandĩko marĩkũ muthenya ũmũthĩ nĩ ngwendaga tuone ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jefitha mũndũ warĩ njamba nene no thĩinĩ wa gũciarĩka gwake nĩ kwarĩ na gĩconoko kĩnene mũno
no gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa mothe agereire na ũndũ wa kwĩhoka Ngai Ngai nĩ arũgamire na mũtũrĩre wake na nĩ ngwenda tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 11 ũtũthomere kwambia mũraini wa 1 tukinye nginya hau 3 na ndetikia Mwathani agũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 1 mũhari wa 2 na wa 3 nĩyo Judges na gĩthũngũ 11 verses 1 to 3 maandĩko makuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũthigari njamba mũno wa kuma Giredi wetagwo Jefitha. Jefitha arĩ mũriũ wa mũndũ wa nja mũmaraya. Giredi ithe wa Jefitha nĩ agĩte ciana ingĩ na anake a mũtumia nĩ agĩte ciana ingĩ cia anake na mũtumia wake. Anake acio maiganarĩ nĩ maingatire Jefitha mũciĩ wa ithe. Mamũrire atĩrĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ ũkũgaya ithe witũ tondũ ũrĩ mũrũ wa mũndũ wa nja ũngĩ. Jefitha agĩkĩũrĩra ariũ a ithe agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Tobu. Arĩ kũu-rĩ nĩ agucĩrĩirie gĩkundi kĩa andũ matarĩ kĩene no nĩ matwaranaga nake. Amen. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Jefitha. Jefitha nĩ mũndũ warĩ na destiny nene mũno no nĩ mũndũ waciarĩkĩte thĩinĩ wa family kana thĩinĩ wa gĩconoko. O ta ũrĩa ndakwĩra ndungata ya Ngai rĩmwe mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũkoraga wĩ ndungata ya Ngai no ũgakora rĩngĩ mathĩna na iconoko imwe cigeragia kũrehwo nĩ shaitani cia gũtũma ũigue tokorwo nĩ hinya kana wone ta gũtarĩ na Ngai matu-inĩ. Twathoma kiugo kĩa Ngai kĩuga atĩrĩrĩ atĩ Jefitha arĩ njamba nene ya Ngai no maandĩko marauga atĩrĩrĩ arĩ mwana wa mũmaraya. Na nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ mwana wa mũmaraya maandĩko marauga atĩrĩrĩ nake ithe Gileadi arĩ na ciana ingĩ na hĩndĩ ĩrĩa makũrire thĩinĩ wa family yao magĩkora kũrĩ na mũndũ wĩtagwo Jefitha na nĩ mwana wa mũmaraya. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ makĩmũingata. Biblia rauga atĩrĩrĩ mamũingata-rĩ Jefitha ndarũire ona Jefitha ndamoririe tondũ arĩ mũndũ wa Ngai na arĩ na mbegũ ya Ngai na nĩ arĩ na ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ we aumagarire agĩthiĩ Tobu nĩ kũrĩa aikaranagia na andũ matarĩ kĩene. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ andũ matarĩ kĩene mamumaga thutha o mũthenya. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ tũtirabatara kwĩira nĩ tondũ wa kĩambĩrĩria gitũ ũrĩa kĩhana. Kĩambĩrĩria gitũ no kĩonekane ta kĩrĩ na mathĩna na no gĩkorwo kĩrĩ na gĩconoko kĩnene no nĩ wega kwĩhoka Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe ona ũngĩkorwo ũkĩgerera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tondũ Jefitha ndwarĩ wendi wake wa gũciarwo nĩ mũmaraya. Jefitha ona ngwĩciria agĩciarwo ecirĩtie thĩinĩ arĩ rĩngĩ aciarwo thĩinĩ wa family njega kũndũ arĩikaraga wega no rĩrĩa akũrire maandĩko marauga atĩrĩrĩ nyina arĩ mũmaraya na ciana cia ithe ikĩmũingata cikĩmwĩra gũkũ ndũrĩ na igai no nginyagia umagare na ũthiĩ. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩhokaga Ngai gũtiramakania ũrĩa kũhana mũthenya wa ũmũthĩ ta atĩ twĩhoka Ngai mũico witũ no ũrĩagĩrĩra. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ meciria marĩa ndĩnamo igũrũ rĩaku nĩ meciria mega meciria ma thayũ ma gũtũma rũciũ rwaku rũkagĩrĩra. Ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona Jefitha akorwo arĩ mwana wa mũmaraya maandĩko marauga atĩrĩ arĩ njamba nene ya Ngai. Nĩ kuonania atĩ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo seed of greatness na nĩ tondũ wa gũkorwo arĩ na seed of greatness no nginyagia angĩatuĩkire kĩndũ. Harĩa ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria twathoma-rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ mamũingata athiĩ Tobu gũkĩgĩa na mbara yarĩ nene mũno na arĩa maingatire Jefitha-rĩ makimenya nĩ magũthiĩ kũmũgĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtuonagia atĩ Ngai akĩmaiguithia atĩ ũrĩa wĩna ũhotani wanyu
no Jefitha Biblia yuga ati makikuruka kuria magithie makihoya muhera makimwira Jefitha ni twakuingatire no ni twoka muthenya wa umuthi tondu haro ni nenehire muno turenda uke tondu niwe uri na icokio ria miturire itu turenda uke urwe na thu citu Jefitha kimoria ati na ithe mutianyingatire makira Jefitha onoko ni twakuingatire turenda uke na niwe ugutwika munene witu gwendaga kugia na ihinda ria gwikira mwiroreri witu hinya ndimwire gutira makania uria kiambiriria giaku muthenya wa umuthi kihana no ko we muhatike kona ini nethu onoko ni we muingate thiini wa mucio ucio ni tondu wa giconoko kiria uragerera wona twehoka Ngai na ndukeire ni tondu wa maundu maria uragerera no menye ati Ngai e hamwe nawe ndinama rucio rwaku no rukagirira thengi muno ndungate ya Ngai ni ngatho muno makiria muthenya wa umuthi tukiari horo wigi kwaga kwira na turahora muturire wa mundu mandiko mambia na kumodifine ate ari njamba no ari na title ingi ate aciaritwo ni mumaraya we ni maundu mariko macio makudifineaga ni title iriko itumaga wage guthi na mbere ni kuria umete ni maundu maria wekire matinda magitanie na muthenya wa umuthi kwa kwira tena ndungate ya Ngai kuma kanitha wa Grace kuma kanitha wa Victor's Chapel kure mwena wa Jinja Victor's Chapel letako Pastor James ni tukiri nake guku gwa Gikuyu TV ndugathi harani turacokereria